Nĩ ngatho ũmũthĩ tũrarĩrĩria ciĩgiĩ thũgũrĩ thirikari-inĩ na maũndũ marĩa makoretwo makĩgariũra harĩ thirikari cia kaunti. Na gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu tũkona nĩ gũkoretwo na maũndũ makoretwo magĩtetia ahũri biacara arĩa kwa ihinda rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ matetetio nĩ kwaga na gũcerithĩrio marĩhi mao marutĩra thirikari ya kaunti wĩra. Gũkũ kaunti makĩheana thikũ 21 nginyagia thikũ 14 gũkorwo mũndũ aruta wĩra na kũrĩhwo. Na hihi thũgũrĩ ĩno yacenjia ũrĩa thirikari ĩrendekithia rĩ, gũgũthiĩ atĩa tukanyitana na atongoria mwa Kiambu. Thirikari nĩ ĩrendekithia gũcenjio gwa thũgũrĩ yayo yume kuma kũrĩ arĩa andũ mathiaga gũtenda na rĩu mĩkoro yothe ĩrekwo nenda-inĩ. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ? Na nĩ kũhũthĩire gũkorwo atĩ thirikari nene nĩ ĩrenda kũingĩrĩra maũndũ marĩa nĩcoke gũ-control resources cia county government. Koguo no ũkorwo nĩ mũbango wĩ thirikari-inĩ na arĩa maramĩtongoria kũgeria gũ-control resources. Thirikari ĩno nĩ ĩronekana ta ĩna mbara na magavana marĩa maikarĩire itĩ, na nĩ rakiugĩte ta matatũ in particular harĩ ũmwe wa gũkũ gwitũ Kiambu makerwo atĩ nĩ mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩrĩa matũmĩirwo nĩ thirikari na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire. Rĩu no gũkorwo tondũ thirikari nĩ ĩtangathĩte na ĩkoiga nĩ ĩkũnyita na ĩtware igoti-inĩ andũ acio, no gũkorwo hihi nĩ kamweke monete makũhota gũkinyĩra andũ arĩa na kũmathumbũra. Amwe no gũkorwo matikĩrĩ na mahĩtia, na ũrĩa ũtakĩrĩ na mahĩtia rĩ agĩtwara igoti-inĩ rĩ nĩ egwĩthitũra. No ndĩreciria nĩ kamweke thirikari ĩrahũthĩra ga gũthitũra magavana marĩa maikarĩire itĩ, hihi makĩrĩ na mwerekea force support tondũ magavana acio nĩ makĩrĩ na resources. Thirikari nĩ yendekithĩtie thũgũrĩ kana procurement yayo ĩkorwo yothe ya nenda-inĩ kana ĩkorwo ĩrĩa mareta e-procurement. Hihi kũringana nawe rĩ, nĩ ũrona tarĩ thirikari ĩraingĩrĩra thirikari cia matũra na kũnyihia na kũira maũndũ ma devolution kũringana na katiba? Niĩ woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ, wa mbere Gĩkũyũ augaga ũngĩrũmwo nĩ nyoka wonaga kamũkwa ũkora. Tũraĩ na e-Citizen haha no maratwĩrire bilioni 11 itiramenyeka kũrĩa ithiĩte, na tũtirĩ tũraigua mũndũ wĩtĩtwo kana akorio ciũria kana aka-prosecutwo na mbia nĩ irorire. Twagĩcoka twauma kĩrĩ ngarĩ twathiĩ kĩrĩ hiti tondũ gũgĩthiĩ kuma e-Citizen kũrĩa mbeca irorĩra tũcoke tũke e-procurement rĩ, nĩkĩ gĩkĩ tumbĩkĩirwo ho kũringana na ũrĩa tuonete ũrĩa maũndũ marathiĩ ma corruption bũrũri ũyũ. Gũtirĩ kaũndũ marauga tũkaga gũkarora na ndurumeni. Mbia ciũrĩre e-Citizen tũcoke tũmũrehere ingĩ e-procurement, ithuĩ nĩ tũraregana na ũhoro ũcio. Tigai kũingĩrĩra ũruti wa wĩra wa counties, tigai kũingĩrĩra ũruti wa wĩra wa andũ arĩa marutĩte mawĩra. Na angĩkorwo he mũndũ ungumanĩtie rĩ, ũcio ndagĩrwo, no mũtingĩoya mwĩkĩre blanket atĩ requirement no nginya mũndũ wothe athiĩ e-procurement. Tũrenda ona ũhoro ũyũ mũratinda mũkĩringĩrĩria magavana moya aruti a wĩra a UHC rĩ, inyuĩ mũrarega kũmoya nĩkĩ? Mũmarĩhe arĩ inyuĩ mbia ikuma kũ angĩkorwo rĩndĩ citiraigana cia kaunti cia kũrĩha andũ rĩ? Aya UHC mwamaringĩrĩria rĩ mekũrĩhwo nakĩ? Na mbia tũrona na SHA tũratinda tũkĩrwo SHA nĩ misuse-ĩtwo, mathibitarĩ mararĩhwo nginya mamwe matakomagwo mararĩhwo nginya mbia cia inpatient. Mbia no kũrĩo irarĩo mũcoke mũtũrute hau tũtikuma kĩrĩ hiti tũthiĩ kĩrĩ ngarĩ. Nĩ ithuĩ tũraikio nja nĩgetha meigĩre mawĩra marute arĩ o tũtiramenya ũrĩa marenda gwĩka na mawĩra mau. Na ũhoro ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.